Hello. Ando ito ta ndeithia ii. Muthikiriria na mujokerie kiuria kuretwo ngigithinia miaka miki. Miaka miki fi. Hari kaundu nyonete na kaundu kau ndaka observire. Ndiaka observire na aciari aitu. Ndakonire na generation ino itu. Ando. Yani, aciari in my generation are rĩu tũkinyĩtie ciana irahika kana nĩihikĩte ciĩna kana ka mbere na ga kerĩ na maybe ga gatatũ hau nĩho ndonire hagĩa na ka disconnect tondũ ndiakonete kaũndũ kau na aciari aitũ kaũndũ kau nĩ rĩrĩ gwakinyire ha atĩ mũtumia wa mũrũguo kana ona mwarĩguo agĩa mwana rĩ we ũkoya indo ũkahana ta wathamĩra kwa mũrũguo na mwarĩguo atĩ o rũciinĩ kurukurukurukuru nĩ ũtwarire ũcũrũ nĩwe ũramokĩria hwainĩ ũraumĩra wĩra akono kana biacara-inĩ yaku ũteng'erete wathiĩ nginya nĩwe wa gũthambia mwana nĩwe wa kũmarugĩra supper ũkamatiga me comfortable ũkainũka Niĩ kĩũndũ kĩu nĩ gĩthĩnĩtie tondũ njokete nga observe. Ngĩrũmĩrĩra kaũndũ kau ngĩona atĩrĩrĩ, ciana icio cireretwo ũguo rĩ, itiramenya kũiga mĩciĩ yao. Tondũ mũirĩtu ũcio ndagĩire na chance ya kũmenya ũrĩa angĩthambia mwana wake, nginya, you know, ndirikanaga ndagĩa kana gakwa ka mbere rĩ, twataraga nginya twara na mũthuri wakwa, Rĩmwe ũkona tarĩ tũtandatũ rĩrĩa rĩngĩ ningĩ ũkona ta twatuĩka tũna na tũgatheka. You know, because there is that attachment you get as a young couple with this baby when you are learning. Nginya akaya gũtinũka. You know, kamũkonyo. Mũkaigua thithi mũgĩthambia mwana ũcio tondũ kaingĩ andũ aingĩ mathambagia kana kau marĩ erĩ. No rĩu mũciari tondũ arĩ ho rĩ, aroka agagũthambĩria mwana. Agacoka akamũrugĩra. Wee mũtumia ũikarĩte thĩ harĩa ũkamenya gũthambia mwana waku rĩ. Rĩu ũrĩa ka observation karĩa nyonete rĩ, nĩ atĩ atumia aya rĩ, kaingĩ ona matiragĩikara mĩciĩ. Tondũ rĩrĩa kwaga mũndũ nyina ũcio wa kũmũrutĩra wĩra ũcio rĩ, agokĩra agathiĩ, akabaya, akera mwanake, mama yako akuje afanye hii. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, Ngai. Na hĩndĩ itũ aciari maikaraga, tandirikanaga mami aikarire. Na nĩguo aciari othe mekaga atumia acio hĩndĩ ĩyo. Matiahiũhaga gũteng'era. Ona mother-in-laws, tiga nĩ ũkorirwo rĩngĩ wĩ gĩcagi. No ũrĩ nyũmba yaku, maitũguo akarugaga ũgatwarĩrwo nyũmba yaku. Kana, kaingĩ nĩguo ndonaga. Of course nĩ gũkĩrĩ kũndũ. Adoma, they don't care. No kũndũ kũingĩ nĩguo gwathiaga. Rĩu mũciari agĩetagĩrĩra akorwo nĩ ta ithuĩ twĩ Nairobi kana cities. Kana na towns. Akamenya. Rĩu ciumia ithatũ nĩ ciathira mĩeri ĩrĩ. Rĩu no tũthiĩ gũcera. Tondũ mũtumia ũyũ rĩu nĩ akũhota gwĩka atĩa. Nĩ ahonete na nĩ akũhota gũtũrugĩra. Rĩu hĩndĩ ĩyo ũkamuona ũkĩte na arata ake. Makuĩte ciondo na ũcũrũ. Magĩkũrehera. No harĩa mbere nĩ matũmanire nĩgetha ũnyuage ũcũrũ ũgĩe na hinya no ndũngĩmuona. No rĩu ithuĩ rĩ, twatuire atĩ ciana citũ cia atumia ao magĩa ciana rĩ, nĩ ta twathamĩra kũu. Ibũyũ cia nyũmba tũgatwara kwa our sons, our daughters, tũkamahiũĩria. Nĩ anje hivyo, ilifika anje hivyo. Ani my friends, ndelire atĩrĩrĩ, wanjigua.